Tugacokia ngatho ni undu wa gukorwo githii na mbere na kunyitanira na ithuĩ gucagura Kameme TV rikiratha ukamitua na bemwe na tukamenya ti kwagirira muno ti guthoma muno ti guthakara tondu kuri ingi athaka gutukira no tha cia Ngai na tugagucokeria ngatho we ni undu wa gutwĩroragira na gutucagura ni ikereka ringi o uria ndakwira twina mheshimiwa Gakuya twina Moses Kanyira na tukuri na mheshimiwa Kinyua kuma kuria Laikipia tugacokereria ringi na nigetha tukorwo tugithii na mbere na ndereti ya Cararuku haria turanyitanira nawe ukahura thimu ugakorwo wi free tondu bururi uyu ni witu ithuothe tukwambiriria na thirikari ni thiete na mbere kwiruma kini na kuga ati ndikuregeria murugamo wayo guoka ni guthingatithia mawatho ma Michuki ona thengia ya mateta kuma kuri ene ngari undumwe na muingi minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i na murunawe wa ukui James Macharia na munene wa borithi Joseph Boynet maugite ihinda ni kinyu mawatho maya mathingatithio niguo gucokia uigirereki barabara-ini nungari wa Kamau niwe uratwambikira kiondo na ndereti iyo. Firigisheni ya kwetana na ene ngari odumwe na thiaria matararumira mawatho ma barabara igithiaga na mbere guothe bururi-ini thirikari ni hinyiriirie kuga matigocoka na thutha nginyagia mawatho maya marumirirwo kaimana. Murugamo uyu uheanitwo ni minister ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i na munene wa borithi Joseph Boynet kuria maugite aria matahingitie mawatho maya mathii na mbere guikara micii kuona gutiri hindi mekuregeria murugamo uyu. I've been told that some operators have decided to withdraw their vehicles. That's fine. They can keep them at home as long as they want because we are not changing our position. Kurigana na Matiang'i ngari yothe gwitikirio gukua thino mwake korwo ihingitie mawatho maya mothe guku akihitana kuga gutiri hindi mekuinainio ni mugomo wa ngari cio kui wa muingi uria ucungireirie athii guthie maguru. Oho ni arutire mukana aria mararihia tigiti wa iguru gukira uria kwagiriire akiuga onao matigukorwo magitigwo na thutha. Some of those vehicles that are doubling the fares on their routes will lose their licenses today. I can assure them. They will lose their licenses, for sure. Let's stop games. And we must go back to order, and not the kind of disorder we have been witnessing on our highways. That will stop, and that has to stop. Nari njira ya gutigira bururi ndunarika githagathago-ini gio kui minister wa kui James Macharia nianirire mubango wa thirikari wa kuongerera namba ya migithi ya gukua thi kuria ningi urite ruhonge rwa uramati wa reri kugoithia marihi ma mugithi ni gutigirira thi matina hingicika. We are even, as you know, in the process of developing and establishing a commuter train service, which I believe this is a permanent solution in the future. It is cheaper, it is more efficient. No ikinya riri rigukorwo rikiguna andu anini tu muno aria maikaraga miena iri ceceni ya mugithi ta mwena wa Embakasi, Kikuyu, Syokimau, Kahawa West, Githurai, Dandora na Umoja kiuria ari kuri aria mataikaraga icigo-ini ici megukorwo makirora. Mawatho ma Michuki marehirwo theri-ini mwaka-ini wa 2003 na gukinyeria mwaka wa 2004-2005 muingĩ wambĩtie kuona maciaro ma mawatho maya kuria mitino ya barabara yacokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Wagwetererwo riu ni kana guthingatithio weru kwa mawatho maya ni gukurehe mugaruruku thiini wa barabara ndakana mitino ya ihinda kwa ihinda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka ni gukorwo ĩgĩcoka thĩ. Girifotera Kameme TV retora kwa nungari. Tugacokia ngatho ni rugano ruria ruratwambikira na ruratwambikira tondu ni rugano ruria ruhutitio Wanjiku na njira nene. Wanjiku uria niwe gitonga gia bururi uyu wa Kenya niwe urehaga magoti niwe utumaga heshimiwa itu makorwo magiikara wega na muthenya wa ira ndanahota gukorwo agithii ofici angikorwo ndanahota gukorwo agithii ofici ndanahota gukorwo agithii thoko ndanahota gukorwo agithii biashara ciake koguo muthenya wa ira ni kurari no hotumu munene muno wa gukorwo tugiaka utonga wa bururi uyu witu na nikio turambika ndereti ino ona umuthi tondu andu aingi ona no matigukorwo magithii tondu ngari uria ciagire gukorwo igiukira citigukira. Mheshimiwa Gakuya no ucungite wira-ini wake no nginya bururi urugame mutu wa mbere wa ngeci reke njuge angoro kuri mundu ucungite ni uria witagwo the law enforcer. Michuki
akiumagara kuma bururi uyu guthie kwa Jehova ndari minister wa transport ni akoretwo acenjetio na kaheo ministry ya environment no ria wokire thutha wake wa kule gutagwo Mombatha gutagwo Makwere ndari kindu ria hire ucio no wambire gukoma na akoma wira ucio wothe wa Michuki ukihana ta wakua no riri wira ti minister urutithagia wira enforcer ni muthigari uri ukoragwo barabara ucio no law enforcer no tirone munene wange cio ukoragwo kuo ni compromise tortare uri haiko hatire mundu uranegena nigetha muthigari ucio etikire kurugama wira-ini wake ceni thutha wake hatire mundu uramurora wira ucio wothe ni wakoma to muthigari okagira kumatha toria na wale ngimokagira kumatha uguo ri compromise yo yakinya ri muthigari na mundu witagwo dereva ya matatu na ikanga acio ni andu anyu no mwe no Michuki atakire minister wa gitiri wa thiini no ari wa transport na kimundu witagwo Michuki by himself ni mundu wale oriented ati ari action ari mundu wa action oriented ati oiga na Michuki no amukora matatu thiini akuitwo ni matatu yo akimenya thina uria wikuo Michuki ni ukumukora anywhere koguo ri ni undu wa gukorwo nake ni na kipawa kiu nikio giatumire akinyanirie riu mundu ra twina keterwo mundu witagwo Macharia nike njuge ni andu aria makoretwo me mawira-ini ma office gucenjia Macharia thaa ici kumwira ni akuruta wira ucio urutagwo ni Michuki ni undu muritu it will be very hard for him na Michuki araruta wira ucio 70s na Macharia ni mundu wikindu ari 50s uguo ti horo wa teenage ati uchipukisi ni ukora ati horo ucio ndi thiini waku na tondu ndi thiini waku urwagerie kuhumba nguo yo ukaremwo ugenda kuga andu mwe mundu gwitwo Matiang'i ni agire guteithiriria Macharia tondu we no ukire na thigari cia ku enforce barabara nigetha wira urutike number 2 ona tukiugaga barabara ciekore matatu cithondekwo na ciekore ungi na ciekore ungi no nginya tumenye industry ya matatu ina mathina maingi muno koguo Matiang'i na Macharia magithondeka uhoro uria matari kugia license na andu katero iria ci thiini wa barabara icio ri no mundu gwitwo Matiang'i ungicieheria tondu ku guturaga andu matenda kunoga marokagira ati niyo mari ya mbere ya mwene etarite na ucio ni ugwati munene muno koguo ndiga tukihura na maundu matho ma bara tuteithie kinya mundu ucio wa matatu ona kakino kagimbia tondu agituka wira wake ni mbeca igakirwo ngari yake no kumiria barabara na ria thina ndari kanya mukainuka gwake ateithiririo kinya kuhura na katero ucio no nyende kumenya atiriri Moses Kanyira thaici Matiang'i angikua God forbid na muige muoyo matuko maingi bururi witu ni warugama ngwicirira niki andu aria gutire minister ongi mheshimiwa agakuya ataririo ndu ucio uga atiriri kuri andu maheagwo wira na wira ucio heo ndakuithirania tariu no njuge kwa muhano ni ukuririkana ringi president riria yambiririe bara ya korana njohi tare nginya ne wikiro uhoro ucio ri riu no ambire gukirwo no njohi yo thiete cokete na hari mundu wandekeirwo wira ucio nitakuga urahe murefi guthie kuhurana na urefi ku agiko wira wa barabara uria urahe ndangihota wira ucio ri no wira wa tuhureka no mae urahura na ndiri uhoro wa sector ya matatu kana ya ukui ni sector ikoragwo yagiire kurorwo uguo ngugita ukabere tutanambiriria tutige kurorwo mawatho maya maturite ku gutiri ndu mwero warehwo mundu gwitwo Matiang'i na ngugite na Matiang'i nake ni aragia muno ati andu namaige mucie ngari uria makwenda kuiga ni ri ngoretwo sector-ini ya matatu na ngakorwo ngiruta wira ucio ndi na matatu na ndaciendirie tari gute ni niki andu aria riu waigwe gukirwo mawatho marumirirwo kuri andu makwambatia nyumba o borithi acio na nene cia traffic kuri andu magutuma kugira mbeca na ndiguo tondu ni njui ndada ko sector-ini ya matatu kuri andu makuhuthira kamweke gaka gwitongia na kugia mbeca koguo kinya borithi icio ona nene cia traffic ona no cartel kugo mundu gwitwo Matiang'i na mundu gwitwo Macharia ni matige kugo mawatho ma barabara ni mamenya atiriri muthukumio wa matatu ri ni mathina mangi mari kuhia koragwo namo mangituma ona rimwe auna mawatho ma barabara no mundu gwitwo Macharia na mundu gwitwo Matiang'i matienda kumenya root cause marenda gutwira hehe ona igai ngari cia nyumucie tari uhoro wa andu aria maroya ngari cia matatu cartel stage ni macokete ni arariri horo ucio ni macokete Kayole ni macokere Zimmerman ni macokere kuria kungi ni arariri horo ucio ndarenda kumenya atiriri andu aya matatu ri ni thina uri kungi mare naguo wagire kumenya mundu wa matatu ni arihaga ngari parking akariha kaju akariha insurance akariha inspection
maguta nĩ mongereirwo no maundu mau nimo mekugiriria ngari ciikirwo micibi na speed governor kanyina maundu macio hatiri undu mugeni maundu macio na andu matatũ nĩ moĩ na nĩ magĩrĩire gwĩka gwakinyire hau gũtuĩka na matigire kũrũmĩrĩrwo koguo tũkĩrwo atĩ nĩ mawatho maracokio rĩ twĩrwo nĩ watho ũrĩkũ mwerũ warehwo Matiang'i rĩ na mũndũ gwĩtwo Macharia rĩ nĩ matarĩrie mũingĩ na magĩrĩire kuga sorry nĩ twakomire nĩ ũkomete wĩra-inĩ makomete othe na ndeto icio ũraigua makĩaria no PR according to me. Haya Kenyua mheshimiwa no nyende kũmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ministers arĩa makoragwo makĩheo wĩra rĩ tuona kũrĩ andũ na kwĩna mathĩna nginya kũrĩ counties ciĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mathurĩte mũndũ nĩ ũndũ wa gĩthomo nĩ ũndũ wa kuonania atĩ nĩ andĩkĩtwo anga kũ na maũndũ macio magacoka makarehe thĩna tondũ nĩ ũndũ wa CV tondũ andũ acio matingĩhota kũ-relate na andũ ũgĩkora mheshimiwa nĩ auga atĩrĩrĩ mũndũ wa kwandĩka email wabici-inĩ rĩ ndangĩhota kũ-relate na mawĩra momu kũringana na hĩndĩ ĩrĩa andũ mũndũ araheo wĩra agĩrĩire gũkorwo kĩrorwo ndũ wĩra kaingĩ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo maratathi nĩ mega ona CV gakĩrorwo no mũndũ arĩmenyeka no ruti wake wa wĩra na passion na gũtonya wĩra-inĩ guo mwene atonya wĩra kuo kwene tondũ nĩ kahiũ mboco-inĩ nĩguo hau no kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ akũhota kũruta wĩra ũcio ndatua kũrora hakwa ngiuga ũguo makwambĩte kuga nĩgetha ndarĩrie mũno makĩria rĩ nĩ atĩ ũndũ wa mbere tũbataire ona ithuĩ twĩta Kenyans rĩ tũgĩe na kwĩrutĩra ona ithuĩ tũgĩe na ũguo nĩguo tũrenda ngĩririkana angĩkorwo no ndirikane rĩ mũndũ gwĩtwo Kĩbakĩ athurwo president rĩ arĩa manyitaga borithi iria corrupt rĩ nĩ mũingĩ maugaga ndũkũneana mbeca makanyita mũndũ ũrĩa ũraheana mbeca koguo rĩ ithuĩ ta mũingĩ rĩ tukagĩa na kwĩrutĩra hĩndĩ ĩyo gũtirĩ matatũ iti andũ matiatuĩkaga corrupt ndigani ciatigagĩra ũgakoraga Michuki auga ũndũ wĩkwo nĩ wekagwo no ihinda rĩrĩ ũrĩa kũrathiĩ rĩ o thoguo mũndũ athia ta rĩu ndikwenda kũ-blame Macharia wholly tondũ wa rĩrĩ Macharia gĩũka rĩ nĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Makwere nĩ mwega mũno atuĩka minister hĩndĩ ĩyo Makwere nĩ mũndũ mwega na kũ-dance akidance nĩ dansaga wega mũno ũkona mũndũ nĩ kũina mũno makĩria zipapa ũkona haku dance no we nĩ mwega no mũndũ gwĩtwo Michuki tũngĩambia kuga ũhoro wa CV rĩ na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathirire through ta Michuki rĩ arĩ dio akiambata rĩu rĩrĩa araruta wĩra rĩ ona mũndũ gwĩtwo Nyachai arĩ dio nake no arutire wĩra na njĩra njega atuĩka nĩ kũruta thĩna ũkagĩra haha ugoka ta rĩu mũndũ gwĩtwo Macharia nĩoka nĩ akora gũikaire ũguo agĩkora hihi nĩguo gũbataire gũkorwo gĩikara rĩu ageria kwarahũka rĩ kana kwageria kwarahũkwo nĩ mũndũ gwĩtwo Matiang'i manyitane tukamba kuga mena effect ĩmwe ĩtagwo knee jerk effect atĩ rĩrĩa kũrahĩtana rĩ nĩrĩo marambĩrĩria kũruta wĩra na gũkũhĩtana rĩngĩ o nĩ mauga nĩ maikare thĩ maunĩre njũng'wa maranĩrie nĩkĩ kĩraranĩrio gũtirĩ kwagĩrĩire gũkorwo atĩ watho ũrarĩ kuo na tondũ nĩho Kanyira nĩ arauga Kanyira ndĩramũigua mũno akiuga atĩrĩrĩ ari na matatũ endirie ta rũhiũ rũtuĩku tuge Matiang'i arute wĩra wake a make sure mũthigari wothe wĩ gũkũ rĩ na andũ acio maratuĩka nĩ marongania mbeca stage-inĩ tondũ ndũngĩkĩgũra arũme arĩa angĩ ngari iwe nĩ wakĩrehe ngari no mbeca irĩ na andũ arĩa angĩ Matiang'i arute wĩra wake nake mũndũ gwĩtwo Macharia nake aumĩre marute wĩra wao nĩgetha andũ matigakue reke ngũrie mheshimiwa tondũ we nĩ ũgĩikaraga kũrĩ kũndũ kũmwe gũkoragwo na ũndũ andũ arĩa mareheirwo dump site hau nĩ yaregire kũrutwo rĩu andũ acio nĩo makoragwo na cartels iria nyingĩ andũ arĩa marĩaga stage-inĩ kamagĩra andũ arĩa makoragwo makĩrogota matihutĩkaga borithi nao nĩo marogotaga mbeca na matwaragĩra anene ao ona twatinda tũkĩmũrĩka haha nĩ tuoka nĩ twamũrĩka 50 bob ĩyo ona nyitwo mũthigari ũcio no akarekererio tondũ maugaga anene ao nĩo mamatũmĩte wĩna mwĩhoko na Matiang'i atĩ nĩ ekũnina cartels icio na ko nĩwe ũngĩka atĩa mũtwe wa mbere nĩ atĩ gũtirĩ katero ĩtangĩthira katero no ihũranwo nacio angĩkorwo ta rĩu katero cia ithurano nĩ ihũranĩtwo nacio na igakorwo isolated kĩrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo ta rĩu rĩrĩa mũndũ wĩtagwo Michuki tondũ Michuki ndĩmũtambũraga na maũndũ merĩ ambĩrĩria kĩnina mũngĩkĩ gũkũ mũngĩkĩ warehete thĩna mũno na ndũ atũteithagia tondũ oragaga andũ ao nĩguo no akirire akiuga ndigũcoka kwaria ndeto ici no mathiko mũrĩiguaga na nĩ ũhoro wa akirire andũ magĩthiĩ na arĩa gũkũ magĩthama makĩehera magĩthiĩ biũ koguo rĩ nake mũndũ wĩtagwo Matiang'i angĩenda kũnina katero cia matatũ tondũ wera andũ macokie uniform reke stage ciothe ikorwo ikĩrĩ clear atĩ hatirĩ mũndũ wa mũthemba ũngĩ ũraheo mweke wa gũkorwo stage icio
koguo ri thigari no nginya ire ruta wira to tiraire githi kunyita andu aya koguo mbere nene ne ahe andu ake discipline andu ake matikire kuruta wira na borithi cingitikira kuruta wira coordinate gutire bara itangenina no ri muthigari anyitana na katero eno korwo he kiria riaga gutire kindu tungithi kuraihu na wira urimaga tondu we wikura iguru rigo wira urutwo ukahuriria ya mena ukuthi me ukuthi makufiru tondu aya nio mara implement koguo ri age address wira ucio na njira ya girire na nyite murengo wake wa security up to the bottom akorwo tene aramenya every amenya hotstop ni ha thino ni kayole aberikie nayo ni ndodora arikie nayo anyite area icio ciothe andu amakoragwo mari abe arino na icio ndeke gwire eguthi ugo na ni kuhurana mbaro ndeka mucio ndukamigua koguo ri wira no uri utari murute na bata ni continuity ati wambiriria kiboko gutiri gucokia thutha ruti andu aya makoragwo mekamagira ri aya makoragwo gutiri matiragwo ni andu ndonire mundu haria andu acio maihuragia ngari makihura makofi mundu wa bathi ni undu ni areganga mundu aingire anga ni ekati wati kumahura ni merega koraga muthuri ungi kayore ruti ngari cimi igire hituku ina ni moraganaga kanyira ruti iyo ikoragwo ethiite ha tondu ikoragwo ena mundu munene haria iguru nguga atiriri ni ukuririkana rĩngĩ borithi mathuthuragia traffic na gwathiagwo kinya county no utonire mbeca iria andũ aya matũmagĩrwo kinya M-Pesa mabeca maingĩ biũ na mo gũtuĩka nĩ marũgamio wĩra matiangĩangĩra atwĩra atĩrĩrĩ ũthuthuria ũrĩa wekirwo wa borithi ici cia traffic ciarĩ na mbeca ici nyingĩ rĩ mekirwo atĩa nĩ atĩa gwathire mbeca ici nĩ twerirwo kũrĩa marutire koguo nĩ matige na kĩo ndĩrauga mũndũ gwĩtwo Matiang'i na mũndũ gwĩtwo Macharia tafadhali nĩ matige gwĩka PR nĩ moe thĩna ũkagĩra ha thĩna wa matatũ in fact andũ a matatũ matikona thĩna kaĩ gwĩkĩra mĩcibi arĩ kĩ kaĩ gwĩkĩra gavana arĩ kĩ kaĩ kũhaka ngari rangi arĩ kĩ nĩkĩ mangĩremwo nĩ gwĩka no maremwo nĩ uniform koguo harĩ thĩna mũnene ũrigicĩirio nĩ andũ aya magwĩtwo minister we wa security na minister we wa barabara nĩ mahea Kenya ũhoro wa ma atĩ ona thina ti andu kuhingia mawatho thina ni ithue thina nio thina ni cartel tondu ria tuonaga ati mundu ni aratumirwo ngiri igana ngagatumirwo ngiri 50 na mushara wake ndukinyete ku mekire atia kane mokire magitariria makiuga niki gwathire na mbere thirikari icio cia traffic cionekari na mbeca kuko maundu maya ni mahuthu muno na andu amatatu na tiko matendera matetera no ni njue ruo ruria ruri na andu amatatu ni ngukorwo ngikuria kiuria kia andu amatatu nigetha tukirikiririe mweshimiwa Kenya no nyende kumenya atiriri ni hahokaga atiriri mawatho makaunwo andu matatu makauna mawatho aeshimiwa MCS makauna mawatho o mundu wothe akauna watho ni hahokaga hakatuo uyu ni watho no ugathii uguo gakora atiriri andu matirarumirira mawatho ni ugukorwo tugicokereria hau no tuoe thimu imwe tondu kuri mundu wi thimu-ini na nigetha twaranirie hello Wagasi yoyo Wala mwana itu ni kwega muno gatheru kuhana atia Kamae gutira ukari na gatheru kuma Kamae hada toro surai niguo nyabe goye mwena witu Kamae no gacura karo ira riri ni kega no ndi akimwikira broko mwena witu niguo ando othe gari gemera gutie TC ige iguru tiga Kameme TC amen geitheria atongoria cio twageitheka wagasi nige igira direct ni reta jugi atiriri thirikari ĩno ĩrarehe mawatho ma bara rĩ ũndũ wa mbere okorwo nĩ ta traffic makoragwo na ngari ciao bara nĩ marĩ matatũ ciao bara rĩu nĩ makoragwo makĩmenya ona mekĩra watho no marekĩrĩrwo nĩguo no njoke he mwena ũngĩ ndĩrarora wa ngeci ngoiga atĩrĩrĩ watho gwĩkĩrwo na ti thĩna andũ nĩ mekũrũmĩrĩra no he anake maihũragia andũ bara na nĩ ndĩraiguĩte ona atĩ nĩ mekweherio njuge atĩrĩ wa ngeci rĩu anake ta acio meherio megũthiĩ kũ tondũ rĩrĩ wa ngeci mũndũ ũrĩa wendagia marigũ kana ũyũ wendagia indo ta thuiti na mĩthuguiti rĩ athiaga we akĩanagĩrĩra nĩguo akoiga we arendia marigũ kana arendia thuiti ũyũ weherio bara atĩ nĩ arekĩra andũ ngari-inĩ rĩ njamba ici cihũragia andũ mataũni-inĩ rĩ niĩ acio nĩo ndĩona matibatiĩ kweherio tondu thirikari nayo thirikari ndĩrĩ ĩrabanga harĩa kũmatwara nĩguo no watho ũyũ ũngĩ nĩ ũrũmĩrĩrwo na rĩu traffic nao marorwo muno tondũ nĩ mendire mahaki muno ĩno wa ngeci traffic mekagĩrwo ciringi 50 gatagatĩ wa license nĩguo
eni na tukamenya tau hangi maraguite ira ona gukira gwaku no ndironaga no maraneo nyamu thengio muno gatheru ni twaigua uge waku reke tuwe thimu ingi nigetha tunyitanire ithuothe thengio tindia thayo mwana witu hello wambia shire mwega rucini ni kwega muno mwanikite tukuhana atia guku tetu gutina uru na ugeithiri jambe oya tetu gwitu kanyira hau wi ndageithika umwire tutina uru tetu mbura no njega ri niguo acokia ngatho muno ni undu wa ndereti anyu njega muno rucini niguo ni kuhutio ni njuge atiriri ndireyuria hihi kuri undu uguka ningi watho uyu wacokocokerwo kahinda ga guka miaka ingi ningi wagite kurumirirwo niguo tondu ona Michuki hindi iyo ari kundu twaturaga tugaga ni uguthie na mbere niguo koguo ngenda kuga hari andu matarutaga wira na njira njega tondu uhoro uyu wa gukoragwo tu oi ni angitinuka reke tukorwo tukioya thimu ikimwe reke tukorwo tugicokereria thini wa studio mheshimiwa ngukoretwo ndakuria kiuria watho unagwo niki watho unagwo ni ndu ariri undu munene uri tumaga watho uno ni corruption bururi uyu witu ugakoraga ni waigua atongoria othe ure marauga atiriri hena muthigari na nginya mundu cio Kameme ni ahura uga atiriri ni arona ciringi 50 kineano ciringi 50 ici cianeanwo ri muthigari uyu wi barabara ri no ihuthagira mbeca icio aca rugano ruru thia rugacoka ugakora ni rwatwarirwo munene ucio ungi uri hau thutha igathie twaranite nginya uri haria mbere iguru biu hau kanyira kuga atiriri ati ugakora muthigari uria munene ri mpesa yake ri atumwo 70,000 100,000 ugakora ni mushara wa mundu na ngenda kuga ndiu niki haria president augire gwikwo lifestyle audit nigetha mundu othe kamenyekaga akona mbeca ici na araruta wira muna no araka manyumba guku karigwo ni uria kurathie koguo ri ugakora mundu wi guku Nairobi kawira karia araruta ri gatiagirwo kwa kiruta mawira macio enamo riu uthino uria munene wikika bururi uyu ni ati mundu uria corrupt ni akota gukorwa agika maundu maya mangi mothe guku bururi na rikio gakora mawatho makiuno ugakora MC ni akota kuna watho to ni akota kuhakana mubunge ni akota ni akota kuhakana mundu uria ina matatu ni akota kuna watho no nake akarwa akona atiriri handu ha gutinda ndinde haha ndugamite ri na ingi ni ana ciringi 50 ni guna watho ni nguthie koguo kihumo gia kuna watho ni corruption na corruption ni koragwo muruti na muoi tondu ugiko we matatu ciothe iriro kariro kikineanaga wewe wiki uyu umiririe ati uge ndukuneana no urikio nja uikio ukunyitwo utwaro na kuo kuria tondu gutiri mundu ungi uri urarehwo ri nake prosecutor akauga ndio awe funzo kwa huwa na hawa wengine achukuliwe hatua kali ugakora uri wiki eno arihio 50,000 nigetha kafaurite ciringi 50 uhoro cio thire nigetha tukorwo tugithi kwi muheshimiwa ri no nyende tukorwo tukiaria na Moses tondu wanjira wana corona matatu matatu ni ikoragwo na thina muingi muno nigetha tutigakorwo no athii turaririria matatu akanyitwo ni traffic ya kariha agacoka agakorwo ni kanju nayo ikoragwo ihana ta ya ngoma mundu wa kihonia kia mundu wa matatu niki mwene matatu wira uyu wa matatu wikaga atiriri muthenya umwe no nyitwo ni borithi tana na muborithi angikunyita na mahete tuge ni akunyita kiroko handu agutwara igoti-ini kana hihi atigirire ni wekira ngari yaku corner light kana kiria yekari ndagwika uguo akuriaga akahurira muthigari ungi thimo ndakunyitira banga-ini akahurira ungi uri Kasarani akahurira nake cio akahurira uri Thika koguo ni kamugunda kao matuire ga kuriaga na nikio ndirakwira ungirora mawatho maya maracokire niki andu ingi matiraririkana mawatho maya maracokire thutha wa bathi ino iraguire na guku Kirisho na ni no njuge ni kwagire guthondekwo watho minister wa security aria marogameire security ruhonge rwa borithi magathitangagwo tondu riri bathi iyo ri kuratuika yakerire kundu kuingi gikira nyambo kwina borithi na andu ni makua andu acio makurihirwo andu ao no koguo ni borithi matumire tondu matiarorire ngari ino ni hakiritie kinya andu oko ndehingitie mawatho ni wira wao muthire ndari handu angiteithiria thirikari kuhurana na kwagarara kwa mawatho koguo thina uria twenaguo bururi uyu ni traffic ni thigari icio ni ciikaga uguo riria ndari wira-ini ucio ngigacoka kumenya ri ni mabangaga na makanga ona ene ndereva ngari yaku kahorirwo thimu ukerwo atiriri ngari yaku ni yanyitwo iri haha banga-ini na muthigari etia 2,000 wauga ndukuruta ri makauga ehe
no na barabara ĩno twĩ haha ya kĩrĩa Kijambe Street ũthiagĩra haha nona matatu ikiamba to kahora ina muthigari mwena omwe kithia kahora niki ni undu wa ndereti ya matithia makiaragia andu marekagiririo ha kiria Nairobi University na ngari ni hakwendwo harorwo ni hana ciambatagirio ihakiri agoka ingirio. What happens waga mbeca icio ngari ingiraga thiini ukerwa atiriri ona twigu na mao nio mabanga ndereba na muborithi endo agakuruta ndogo matikarute ona twi thiini uguthie kuo ukuruta ngiri nyaka ngiri 5 nguhe scenario enge ya hindi no ngari ciaruta gukinya namba wira wa matatu ni no ingiro ni cartels muno watwikaga wanyito ngari yaku na mahitia hindi ya mawatho ma Michuki moka yarutagwo namba igaikara mieri 3 ugacoka ukahurwo fine ya ngiri 40 now no wanyito no warutirwo namba warutirwo namba icio ti kwamba gutwarwo na kuria endo kahurwo fine ya ngiri 40 ugwetio 20 ukona atiriri ona andu matatu makiruta mahaki no uge atiriri ihaki tiriega no justified ngari yaku nine mieri iyo na ne ya roni okwa ni ukuruta ngiri 10 waruta ihaki niki ihaki riri umana na mundu gwitwo muthigari wa traffic koguo ikucia barabara-ini ngari gutwarwo oru maundu maya mothe ndutie gutire tugithiururukio ni thigari mundu gwitwo Macharia na mundu gwitwo Matiang'i ni methe root cause matige gwika PR. Mheshimiwa Gakuya no nyende kumenya atiriri nigetha watho andu a Kenya ri metigirite watho kana metigirite mundu uria wina watho tari wira Matiang'i araugire atiriri ngari iria ikurihia makiria ma fare iria yagirire no ikunyitwo umuthi mararihia 50 no ona andu uria marandika ndumiriri andu metigagira mundu kana metigagira watho no wa mbere ugitokora culture ya bururi wa Kenya irakwira metigagira mundu as an individual tondu ni ndara Karisa Maitha ari kanjura no performire wega muno thino wa local government perform kinyona ni gitambura mundu ucio akosawa koguo ri na ne ahoranire na corruption muno thino wa makanjo na hakuhi kuhura na wethithi na ndekenjuge wira ni mwene koguo ri ugikerera giti urege kurutithia giti kiu gia kuwira weciria ati ni tondu ati ni mafuku mekuruta wira mafuku matigiruta wira no mwaka we as an individual utuke we no uroneka tondu wigire mugunda wira no uri tuma wira urutike na wira perform koguo ona andu metigagira mundu ucio wina kio ya kuhurana na bara ya kiukina na niguo na Michuki ati mundu wothe ni atabrite ucio ari fighter na niguo na Michuki mundu gwitwo Machen today tiga no thia muno tondu ni thia mwa getukania rimwe ni ahuranaga muno na akoneka ni jamba ya wira koguo ri jamba igikorwo cia no gwicia wira thiini wa sector ciothe ri kuhurana na ungumania gugikorwo kindu kinini na ndu kindu kingithira no thina ni ati muthigari ni getha atumwo sector ya wira athie waturafikirwo athie barabara ndo ruretumwo ni munene waku na no nginya hagie kiriko no muhaka nike twagite Matiang'i ungi Matiang'i ni mekuingi no ruwa gikorwo matiathure matire thini wa cabinet ri ndungikimona no mekuo mangicerio tondu nungerekanyira muhe sector ekuhurana na wira muno tondu ni mundu uri kuhurana na yoice ndekwenda gucigua bata no mona wira uri mwigi ekuhurana naguo muno no riu twatire tukirora ati regions what macio matingitukinyia kuraihu uri kuratu na cabinet ihana mai we no utuike Matiang'i mheshimiwa kiria gikaga ndingituika Matiang'i no ingiruta wira ta kinyua na ndute wira mutheru na no ndirakiruta in terms cia ati Matiang'i ya kuasat tanu Matiang'i athiururukite administrators na ciothe arathi kana Matiang'i atuike president 2022 kirio kuo na ndagikigiria rugame tukauga atiriri undu wa mbere ni ati uria ndorete kuringana Karisa Maitha uguo wauga andu aya othe maragwetwo ri ni mundu umaga ofisi ugathie ground kuria wira waku ri ndungiikaraga uheanage mawatho na ndurathie kuria wira urarutwo riu no nginya uthie urore Michuki aingira kahaica matatu akeoha kiria mucibi akauma agathie Ndondora nginya kundu thimu yake ngeairwo riu akamenya iko thimu ni kuiyo yake ri guko ni kuiyo riu mikore no nginya hurane nayo no riu ri oikarago riciri ni thigari 20 ndugakimenya uria kuhana koguo undu wa mbere mundu renda kuruta wira ni athie mugunda
ona ndungiko uri Nairobi ati no nimete Laikipia ngano no instructions uheanaga Uragia ati ngano kale yako ni yakuire ati muhurire ndawa ni mwekire aca ni uthio nawe ukona ngano ino ni hure ndawa niki irenda wikuo mugunda niki ona Matiang'i agithie rira arari minister wa githomo athia akiroko thi 11 ikiri kihingurwo container kihingurwo hau we mwarimu utanakinya ukamukora hau akuria ni kuuma na bata gukorwo i hau no riu ngikorwo guku barabara na ngenda kuga twagia na accident ici tubatire minister nake gathia kona nigetha kiagwo ndeto ri ti ndeto iria ciandikirwo maratathi to ni kwandikwo report ni kiandikagwo no ngikorwo wi hori ni ukota kuna atiriri haha ri ni hekikiri ona ha ni hekikiri ona mundu gwituka Risamaitha athiaga kanju icio akaroka kiroko tene oragie karaka we niki ureka haha niki ugakora no nginya mundu akoragwo agithie kuria kwagirire no thina uria wiku ni atiriri mundu aikaire office nginya rukihacika ri ndurimenya koguo uri ngiuga undu wa mbere ni atiriri wanura kuhura na corruption ino ri no nginya ugathie ukamenya atiriri irahura na takanyira ni arauga haha muthigari ati muthigari ni mabanganire na mwene na mwene na dereva na ikanga ungikorwo we nawe wi mwene ngari ta mundu gwitokanyira ndetora kerwo uri haha ukuria ni police station iriku ukauga ni gitwarwo na ninyoraga andu makiuga uguo ngari ni twarwo agakorwo agikinya hau ri ona thigari ciona mwene ngari uri araria ri thigari kio mwene ngari uri ariria ona ukafuta dereva cio hau makona uyu ri ndathakagwo nake ugakora ni kuri na guku barabara ni kuri ngari nyitagwo na ni kuri itanyitagwo reke njuri atiriri Moses Kanyira no nyende kuri rire ndikarite haha ni ndiyuragia atiriri ni kuri ministry imwe ciri no ritu gukira iria ingi tondu ikoraga kuri ministry irekirirwo ritu gukira iria ingi kuri ministry political na kuri ministry ingi itari na mawatho maingi mundu ndegutengera muno agiti political agire kuhe mundu political gite gya kurutirwo wira seriously wagire kuhe mundu wa kuruta wira seriously tariu ri thirikari nene ni ukuona kuria nda mahetwo wira okuo no ndahetwo wira kuringana na ni tondu no arute wira ucio ringi ni gucokerio ngatho politically na wahe mundu wira kumucokeria ngatho politically ndakuruta wira wake na nikio ndirauga atiriri angikorwo ni uramenya wira wa security na Matiang'i mwege security sawa angikorwo ni uramenya ni Matiang'i ni akorwo akimenya ndaheo wira njiki atia kuhurana na andu maragia andu maratu kuhurana na security andu aria angi na maundu macio mangi mothe ucio ni wira uria njagire ni gwika oko ni mundu wigi wa transport ri ni kuheo mundu uwi oguo hacimwe ya marauga ati ni oe karaini gothe ka wira uria kagire kurutwo no tutige kuheana mawira mamwe na gucokeria andu ngatho politically tondu we hihi ni wathurire na wari mwena wa thirikari kana ki thura mundu ona ni kaba urute mundu kundu kungi ni urenda kuga ati ndenda kuga atiriri ni ukuritie kiuria na kanya ndaracokia woria atiriri ni kuri ministry sino ritu kuri iringi gutiri nikio ndaga ungenda kumenya gutiri ri ni mundu Kanyira ri Michuki murumirire oka minister wa security ri ni twamuonire oka environment ri thi hakianda niguo hakianda ruwi ndoro githira takataka na Michuki chokora andu othe makihe na kende uga atiriri kugu ni mundu tare uri na mundu kiumbe ciganaine gukuhe example ya timu ya mufira na nguo ya hii timu iria andu ire makiona hatere iguru muno thiine wa mufira Barcelona Messi ni muthaki pio wa kuingiria bao no Messi ungimutwara goalkeeper ri timu eno eririgitwo ni gwika uru muno koguo ri ministry ciothe ni ihanaine no ni kura depend ukunengera wanengera goalkeeper wira wa striker wanengera defender wira wa goalkeeper kana wira wa striker ministry ciothe ni ihanaine ta timu ya mufira wa maguru namba no ni wagire guthura turathura turekira striker no ngihota gutuingagiriria bao iyo niyo mistake ya thirikari kaingithia gege nigetha tucokerio tunine nderetio nigetha tucokerio kiuria tondu kiuria kiria ndena kio ni neutral kia MCAs aya makiri utongori-ini matikuhota gucokia mheshimiwa nigetha turikiririe uhoro cio wa ministries koni we mutongoria riria wareherwo maritwo ma ministers ri ungiroraga ungicaguraga mundu kuringana na ki one thing wangeci akorwo ni cabinet ndenda kuform no nginya urore performance tondu ndigire ingithie kupiki mundu utangi perform wira-ini koguo no nginya ndore background yaku uhana atia wira uria urekaga mbere ri
wikaga atia nigetha ngamenya atiri ona ndagukuhiriria guka haha ni ukuhota gukinyukia makinya maria ndirenda no ndingithi gukuruta o ene hoya njoke nguheti to ndarehirwo maritwa go mbere nene the head of state ni ndingienda gucagurirwo andu ingienda andu cabinet yakwa ndicagurire nigetha ndigakorwo he mundu ndeheirwo ati nigetha ndethire no ngorwo ati ndicagurire andu arĩa mangĩ perform thĩinĩ wa thirikari yakwa na reke njuge atĩrĩrĩ ndĩrenda gũ support ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kinyua oiga ati ministry nĩ ciganaine na hatirĩ ministry ĩtarenda performer turana ministry ya environment irarĩ na Wakungu araturaga ta mũndũ wĩtoro ũtaraiguĩkaga ikoroka mũndũ ũrĩa tagwo former DPP turona wĩra ũgĩthiĩ na mbere na ũkĩrutĩka koguo ndũriga wĩra caria mwene mundu ngiperform wira tondu andu akuruta wira mekuo no ngicagura icaguriro-ini ucagure andu matangi gutaithia ndugeterere magutaithie mathi wira good tukorwo tukiingira ndereti-ini iyo ya MCAs na gukorwo kwina thina muno wa speakers assembly gukorwo makiruta wira metigirite koguo na gutiri undu mangihota kuwa ni murari na mucemanio mukiuga ati senate ni agire gukorwo ikiingira matua na macira ma MCAs niki kiratumire ugi uguo ndogire uguo tondu wa riri kweheria mundu ugwitwo governor tukauga na Kenya begwire gitumi kia bara ici ikoretwo ciekuo ni maundu meri undu wa mbere kire gitumite gukona bara ici undu wa mbere ni uhoro wa besha andu ni besha irethwo undu wa keri kire gitumite ni uhoro wa hinya power ni power irethwo MCA ri arihagwo ciringi 144,000 nicio besha iri arihagwo yarutwo magotiri akaheo igana rĩa igĩrĩ 102,000 agacoka hau ri ni yoete runi rwa ngari ni yoete mortgage ugakora na raheo mbeca nini muno na MCA ri niwe mundu wa mbere kurokerwo kwina murimu ni warokagirwo kwina thina wa matanga ni warokagirwo kwina harambe ni warokagirwo kuko akora ona kenya arenda mbeca akorwo agetha mbeca ri no igwa mushara wake ni koguo marenda mbeca ici cia Wanjiku kuria tiniriti na igana koguo ri makiambiriria kiria kiambere mambeirie kuhura mundu gwitwo clerk icio assembly makiona tari waragiria mwana mbeca cia kuthie ku benchmark kugia na sitting allowances kugia na mbeca cia committee ini getha kuri mbeca ingikionekera magicoka makiria reason na tiwe thina makiona utari speaker marathi hari speaker ri marathi raising na Nairobi ni asset representatives guku Nairobi riria monire mundu gwitwo alachi ri ni eherio makimenya koguo haha hena kamwanya no tuthure aria tungienda na guku Nairobi meheria makuguoyohia makieheria mundu gwitwo alachi magikira mundu gwitwo Mwaura riu no speaker na tondu uyu ni umwe witu ri ndeto iria turi mwiraga ri ni ariguaga toguo turenda guthie kuna mbeca igakioneka toguo turenda gwikona mbeca ikoneka thino we wothe ri uroka no undu wa ngaragu na ngenda kwira andu itu na wa bururi wa Kenya matiga gwita andu harambe nyingi andu magerie kuingira NHIF andu itu nigetha onako ni mirimu ti uru gwika harambe cia mirimu no ngiko NHIF ri gutigukona harambe ici nyingi na no matindikaga mundu ruthingo-ini nigetha kugiriria mweshimiwa ndakaiye mbeca tondu etwo harambe-ini ri angiruta 2,000 ri utiramuthuri na hatire njaguti mbeca araruta koguo ri no nginya ethe kuria angiruta tubeca tuingi Kanyira no nyende kumenya atiriri tondu riwe we neutral kuringana na uria ucuthiriirie na tondu ni ukirutithanagia wira na andu aingi na kona atetire kihonia ka MCAs na maharo ici cia speaker niki ngwiciria mundu agithurwo makiagire makero mucara uria urathie guthurirwo matige kuga mucara ni munini no uri wira utamenya mbeca iria athie kuona angikorwo ni uramenya mucara waku ni 120 banga atä kinya nä å gathiä kuona andå we wä å ria atä rä rä kamucara gaka nä gakanjigana no gå thiä gå tindä ka speaker gå thiä gå tindä ka andå arä maratongoria kauntä ta rä u Nairobi aikara ndä rä deputy governor ndakä butirwo nä governor nä speaker ndä rarä county secretary ndä rarä å reciria maå ndå kå ngä athanwo atä nä maå ndå marä kå mawajikå mangä hä tå kia ate mundu uri uronekana ta kugeria kugiriria mbeca cia muingi ucio ni thu ya MCAs na bara ici uguo uga muheshimu wa Kinyua kiuga no guo ni ng'aragu ni kuhura ni mwagire kuheo Senate no ituike kihonia gia haro cia MCAs na speakers tondu araugiria atiriri ni matwaragirwo makatuithania cira Senate no ihonie haro Senate no etuithanie no njuge no etuithanie tondu ya gukorwo iri na nirona maundu na njira ingi iria MCAs matarona MCA dimenyaga uri kuona mundu roya na ngudi na guikaniria makofi na ni mundu wathurirwo ri ati araharwa nigetha aheo ihakire
na gavana mũngĩ na gavana mweri ũngĩrũthĩrĩria rĩ gavana arĩa maregaga kũruta kanyamũ nĩ rĩngĩ ũrona makĩhũrwo mũno speaker arĩa maronekana ũyũ nĩ ararega tũrĩ ũcio nĩwe ũkũhũrwo mũno kaĩ Nyandarua gwathiĩte nĩkĩ mbara ya Nyandarua yathiĩ na mbere nĩguo mũndũ ũyũ ũrarũa ũka make sure atĩ gũtirĩ bill na ikũhĩtũka thĩinĩ wa bunge ya county ng'ima rĩ mũndũ ũcio no Wanjikũ arenda ithe ndararũa tondũ hihi nĩ arenda kuona mbeca nĩ arenda kũgũra ngari nĩ arenda gũikara maica ma igũrũ koguo MCAs I'm sorry to say nĩ gĩtĩ kĩmwe kĩrĩa niĩ ngiuga kĩagĩrĩire gũcenjanio na kĩndũ kĩngĩ tondũ nĩ monanĩtie wendi wao ti gũtungatĩra mũingĩ niĩ ndirĩ na thĩna na bunge ya Senate na ndirĩ na thĩna na bunge National Assembly nĩ marageria kũruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire na mheshimiwa arĩ haha nĩ atũ promise atĩ nĩ maracemania akiuga tũmatindĩkĩte mũno haha twena ikonya twena u mũthu twenake na agĩtũrehe nĩtwathiĩ tũracemania bunge ya Senate na bunge ya kĩbũrũri kũringana niĩ rĩu nĩ raruta wĩra wega Senate mheshimiwa nĩ kĩhonia gĩa haro cia MCAs na speakers Wangeci very shortly kĩnjuge kũringana na maturity ya leadership Senate ni more mature very mature ndũngĩmĩ compare na county assemblies ũguo rĩ no njuge maikorwo nĩo marĩkorwo na final say ya bara cioma cia rĩrĩa county assembly ciare fujo nĩ cikwenda gũikia mũndũ gũtwo speaker nja o ũguo hatarĩ gĩtũmi na tondũ mena numbers mathi macira na hau magoka macihũra magaikia mũndũ nja kũngĩgĩa na mũndũ ũngĩ ũrĩ koragwo atĩ checks and balances ati ni ari kinyaga no we nitu ria mwisho is better how sure are we tugitigera county haro ici ni kuona ati turikoragwo andu metagwo speaker mathurwo ona ndutiro konine mwaka makehera makarehe mwa maikaraga metigirite ta meidi no mafuto o ndere kuga ati aya no mataithire no tugukorwo tukimenya ati atiriri ati oma ni undu wa corruption ire ikoragwo ingiritio bururi uyu ati senate na undu kuingiriria corruption ni tondu muno muhuri wa speaker koragwo governor agacoka kanyitana na MCAs tondu ni speaker ni ararega kuhitukia maundu na yo para wageci umenye atiriri haro iria ici nyingĩ cioneka thĩinĩ wa county assemblies cirehagwo nĩ governor nĩ tu governor no introduce a divide and rule akamba akagayania ma MCA maya akorwo kũrĩ mekĩrĩtwo mũhuko na nĩ mararĩa arĩa matarakĩrĩa mekũra gũikia mahiga nĩkĩ no nake tondu akoragwo akihura speaker riu niwe thĩna wothe tondu speaker niwe wĩna uge rĩ tondu speaker ta wa Nyandarua nĩ okĩte na akauga maũndũ marĩa mbeca iria ciothe ciumanĩte ona tena ũrona ya Nairobi korecirie no mũhaka akorwo he mũndũ etire andũ akandũ akĩmaihũria nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ tondu governor ena mahinya maingĩ mũno rĩ tũkũ make sure ati governor ucio riria speaker atwarwo kwi senate matikũrĩhwo muto wa mbere ni atiriri gutire stage ya political tangĩtuĩka compromised no ndenda kuga atiriri senate is more mature na no ihote ona ngoro kwina compromise no ihote kuona control acio no mahote kuruta wĩra better gukira gutigira itua rĩa mwisho county assembly ngenda kuga constitution ya Kenya irauga atiriri ona president agĩtuĩka ni akũrutwo rĩ president tiga speaker president agutwara National Assembly agree impeachment itua rĩa mwisho rĩgũtwarehwo Senate turari horo wa president tutari na horo wa speaker koguo ngenda gukwira ati ni kuri roko issue maundu maria mangĩkorwo kuma tũra-inĩ na MC no makona interest no marehwo tari uwe kengurie uhoro wa Githumo ni speaker wa Githumo nie kinyua ri ni interest ri kwingĩkorwo nayo mundu gwitwo Kang'ata ri niguo no nikio kuretuika atiriri ni ku neutralizewo tondu mundu waina interest ri na nie kinyua ri ngurora facts uri hana ndigukorwo na interest cia ng'ania kuria matura-ini angĩkorwo ni uhoro wa Laikipia ri ungirehwo ri mundu gwitwo Orengo ri ndagukorwo na interest cia Laikipia akurora fact uri hana haya ungera ukwira tari umuthi muthenya wa umuthi ndi chairman wa kamete ya devolution muthenya wa umuthi ni twitite mundu gwitwo kwina mundu gwitwo governor Kameme ni aguka mundu gwitwo CAF maguka na clerks othe ni maguka no tukauga atiriri reke nyambe njuge uria ndiraiguire mauga kugia na horo hiyo uguo niguo tungienda
marauge ni maracemanirie na ndiraigua ni macemanitie marari marauga bara ni gukorwo ku ringi wa semania na Kameme mugeithie reke tukorwo tugithi thiini wa ndumiriri igire kana ithatũ na nigetha tumenye andu uria marathi na mbere na kwaraniria na ithu mundu gwitwo Daniel Fudi wa Dakaine ndiramwona hau akiuga aca tondu bururi uyu watwikire ni besha ciaragia he mahitia mekagwo ni thigari wanyitwo na ihitia rimwe wandikagirwo mahitia ta 5 kana 3,000 mundu gwitwo Daniel Fudi wa Dakaine. Erastus Mwangi wa Ngari aca ithuothe ni twagaga kurumirira mawatho na nikio uthii wa na mbere wa wigucagia koguo ni mukenya wothe. Francis Jao ona athii ni matwiraga tutengere ni gucererwo macerei warega matakaingira ngari yaku. Francis Jao wa mai muhunjia mawatho ni mega mangithingatwo biu kiria kiagaga ni guthingatithio nginya muthia. Let's there be total follow up. Ani mundu gwitwo Edwin akiuga watho wariho no ngari ikigurwo ikoragwo na mishifi magicoka makiruta reke watho urumirirwo kabisa. Mundu gwitwo Erastus Mwangi W geithiria ageni acio muno wa Ngeci andu othe nio magondereire mawatho-ini maya riu ithuothe tutingithie na ikinya riu mawatho ni makugacira tungithie na ikinya riu mawatho ni mekugacira. Mundu gwitwo Thuku wa Kahenya gakiuga tondu Honorable Matiang'i ni aratoria Ministry ya Transport no internal security kai itangenyitithanio macaria ainuke. Riu nikurekereria turarekereria tumana direct njega auga atiriri ingirigithania ni murutu wa kirathi kia form 4 no kuri lesson yaretha mundu anakunje okia mwikire kurakinyitirwo mundu umwe graduate aikarire gitaguo aikore ngoka kuruta wira wa Ngeci kuri kumwendera kaguteithiriria ri ni kuonania ni ta ndiraikarira kigeranio ndi stranger kigeranio kana njira nguhiri ni utigairie kana media akiruta wira wothe wa mutumia kaba mutumia acoke kwa uhoro no kithania kurega kuri tukuona ni gukurugira wira wake wa nyumba ni kaba mucokie ukihikie meidi riu ri no ti andu aria me wira-ini ni maheagwo karutha ikorwo mugithiaga ti wega mutumia gugikara uguo tegugisavu mutumia wa muthuri wake no riria mwagithi kumagara ri muiretu ni atigagwo agikama nderwo bafu ni mutumia aca mai matiagirire kurehwo ni meidi tondu ni meguthi gwithamba othe riu ri tukorwo tukirikiria kiugo kia mwisho sekondi igire muheshimiwa na nigetha tukorwo ni ngwenda kuga na njira nguhi atiriri bururi witu tutiri andu matigaga watho na nima kinya mundu retagwo mukuwa ucio matatu-ini kinya mukuani kinya ithuothe ni turi andu tunyararite mawatho maitu ithuothe ni tutie mawatho na tungitia mawatho ni tugutirika bururi haraihu tondu ni mawatho maturagia bururi otherwise twagwa mawatho tumothe tune kuna na riu tumenye gutire wandana wa mugongo uguo twetikire ati wetiga kuruta ihaki onigetha ucio nake woyaga agegia kuoya kiugo kia mwisho waririe MCAs ndagika 1 ona nguhutio nini na uhoro wa ngari cia ukui ona ne kaba handu ha gwikira maundu mamwe na mawatho maingiri ngari ici ko ne kugie na kaundu irikiragwo kanyamo ga kurekondi uria kurathi na mbere barabara-ini nigetha ukagia na mundu uratuithania gatagati ka ndereva matatu auma na mahitia ni borithi uma na mahitia nigetha rutige gutinda tukihuriria undu hari hatagiriire uhoro wa MCA no njugi atiriri gatiba uko ni ricenjio tondu ria mwisho no ricenjio ri ni ndirona MCAs ni magire gukorwo magikirirwo maundu marumarumu ma kugeria guteithĩria mũraiya ũrĩa angĩthura wa MCA mwega tondu MCA ratwe nao ni ndirona matigitie kuraihu muno niguo ngenda kuga kĩrĩa cibatĩte tucenjie ta Kenyans ni attitude maundu mothe ni attitude tondu ithuĩ maundu ma ni ithuĩ twĩkaga tana no igwa andu marauga ithuĩ tũngĩtĩkĩra gucenjia bũrũri no ikare wega ngauga horo MCA Kanjĩra ni akugĩte atiriri ati mundu agĩthurwo ri ni amenyaga mbeca iria guthia kurihwo no ndamenyaga ni andu aigana mari kurokera uguo mundu ndamenyaga tondu ahota nduramenya ni ng'ania ni akurora ng'ania riu koguo kire kia mwisho ri ugakoraga mbeca ni heanagwo ukaruta iria nyingi ukiroragirire na andu aria tuthurite ni ngwenda gucokeria andu a Kenya ngatho ni mathurite andu ega tiga no mathina maya tondu gutiri kundu gutakorwo mathina no mathina ma kawaida no ndirenda kuga atiriri county assembly citu
ndita chairman wa devolution ni go make sure ni kwagia na thayu na bara citige tondu Kenya marenda ni twacokia ngatho ni undu wanyu heshimiwa na Moses Kanyira ni undu wa gukorwo mugiukira tene Ngai wa muoyo murathime ni gutetoro wanyu nigetha muke mucokerie Wanjiku na twethe solution ya mathina maria twinamo thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Ngai wa muoyo murathime mugithi gwetha na mugitire. Thengio muno mwirori wa Kameme TV ni undu wa gutucagura guikaranagia na ithui na gutuaga matua maria twagire gukorwo tugitua na Ngai wa muoyo akurathimage muno ciugo ciaku itiuragira thi tondu ni ihingagio ni turumurikaga na tukona ni irahingio ni andu aria makoragwo makikorwo mahetwo wira ucio wa kuhingia. Ndukaneire na ndukanemene, rathimaga muthenya waku na ciugo cia kanua gaku. Umuthe muthenya murathime, muthenya tugukorwo tukihingurirwo mirango ni Mwathani na no tugutonga in Jesus name. Njitagwo Ngeshua Kariuki kuma county ya Nyandarua.